Nĩ gĩkeno na ndĩa nene iria irarĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Soul Mercy mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi, kũrĩa gĩkundi kĩa Alekas Foundation kĩranyitithanirie ciana cia mũciĩ ũyũ na wa Rock of Ages nĩguo kũmatuga na indo cia bata mũtũrĩre-inĩ wao. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, ciana ici nĩ iragĩire na ihinda rĩa kũrĩanĩra na imwe ciacio irarĩhĩrwo bithi nĩguo ihote gũthiĩ na mbere na mathomo macio. Ithuĩ tũtikoragwo na mbeca nyingĩ na ti atĩ nĩ twĩ mawĩra manene hapana. O mũndũ akoragwo na harĩa athiaga gwetha, tũkona ciringi ũmwe akona ciringi 5, ũngĩ akona ciringi 10, ũngĩ akona ciringi 100, tũkahota gũcokanĩrĩria hamwe na tũkahota kũrĩithia ciana ici na tũgacihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ingĩ nĩ igũcoka thukuru tondũ twĩna wĩtĩkia atĩ cingĩ nĩ igũcoka thukuru. Matongoretio nĩ Mũirũrĩ wa Macharia ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao, nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itanya rĩa thirikari rĩa kwenda kũnina mĩciĩ ya ciana, makiuga mĩciĩ ĩno nĩ ĩnyitaga itemi inene gũteithia ciana cia ndigwa. Mangiuga nĩ mekũhinga nĩ makoragwo na kĩonereria, no niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari ingĩmehoya ndĩmere ti kwaria ũru kana kuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũũra kuo, na matiga kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo, kũmahingĩrĩria wendo wao. Ningĩ mehoya methe njĩra ĩngĩ ona okorwo nĩ mĩbango mĩega mangĩetha ya kũnyitĩra children's home ici, nĩgetha nginya iria ciĩ thĩ maci upgrade cikorwo ci igũrũ cihanaine na ici ingĩ. No kũnina hatirĩ na thĩna, no manine, no ciana igũthiĩ kũ? Mwena-inĩ wao, ene mĩciĩ ĩno maugĩte ciana nyingĩ iria mareraga cikoragwo irehetwo nĩ maabitha a borithi matekwenda kũmenya ũrĩa igũkũra, kũrĩa rĩu maroria thirikari handũ ha kũnina mĩciĩ ĩno mamĩnyitĩrĩre na kũingĩria ciana ici mũbango-inĩ wa mathomo matarĩ marĩhi. Mwana wa ndigwa ti gũthura athurire nyina akue, ona kana ithe akue, ona kana atĩo nĩ andũ ao. Na tondu ciana icio nĩ Ngai ũcirehaga moko-inĩ maitũ kũgera gwĩ thirikari rĩ, ingĩhoya Ngai thirikari ihote gũthurania kũrĩ iria home iria genuine na nĩ kũrĩ itarĩ genuine, maingĩre gatagatĩ-inĩ marore makora mũciĩ nĩ genuine rĩ, mareke ũthiĩ na mbere, nĩ tondũ Ngai nĩwe waheanire wĩra ũcio. Matarĩirie itua rĩrĩ rĩakinyanĩra rĩgũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ na ingĩ marĩke ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Ciana ici nĩ iratũbatara mũno makĩria na tũngiuga atĩ nĩ tũkũhinga, ciana ici nĩ ikũrĩra na gũkũ street-inĩ tondũ amwe megũthiĩ gũkoma na gũkũ barabara-inĩ, angĩ mekwambĩrĩria kũnyua bangi matuĩke addicted na ndawa cia kũrebia, na kĩu tikĩo gĩkeno gitũ tondũ ciana ici ithuĩ rĩu twĩ muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ ta aciari ao. Ciana icio nĩ nyingĩ mũno, rĩu ũrĩkoraga irĩte na mũndũ wa gũciandwo igũikara na gũkũ thĩ, na no ũrĩtĩre makũingĩrĩra drugs na crime activities na bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.